Nĩ mbica ta ũrĩa ihana kiharo-ini kia Uhuru Park Kurekererio na njĩra nene, ũndũ ũmwe na maratathi kũhurunjuka kũndũ guothe. Ona kũrĩ andũ arĩa mendete mwago wa gũkuo nĩ gatarũ kiharo-ini gĩkĩ, nĩ ngũtha inene kuona maĩ marĩa gatarũ gaka kageragĩra igũrũ wamo, mena gĩko kĩnene kuona na ndũngĩkora na rangi wamo. Rĩu twatukanire ta andũ, twatukanĩte gũkũ nginya na andũ angĩ, ona warora ũkarigwo atĩrĩrĩ, ti ta Nairobi tũrĩ. Kuringana na andũ arĩa mahũragĩra biacara gũkũ maugĩte kũrĩ na ngũrani nene gũkĩringithanio rĩrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi warĩ rungu rwa wathani wa meya, na matukũ-inĩ maya kũrĩa Nairobi ĩkoragwo rungu rwa wathani wa gavana. Ona tũragia nene maregaga gũka kũrora nĩki, tondũ tũririkanaga mũthuri ũyũ watũtigire wetagwo Gakuo, tondũ in fact ona andũ aingĩ ona mangĩigua ngĩaria ũguo na nene acio nĩ moĩ, nĩ maceraga gũkũ nĩ monaga. Kĩharo gĩkĩ tondũ Gakuo mwenyewe nĩ erehaga magũrũ, agoka akarora akona nginya ona ũngĩarorio ũngĩakorirwo nĩ ta kĩharo kĩa gofu. Oho nĩ maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo gatagatĩ ka mĩkawa mĩnene ĩrĩa yamũkagĩra ageni kuma mabũrũri matiganĩte, arĩa kwaga gũkorwo macokaga kwao na mbica njũru ya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩa monument ĩno yarĩ ĩrĩa ya function rĩ, yarĩ nyamũ njega mũno, ona nginya andũ a kuma na nja nĩ mokaga kwĩrorera nyamũ ĩrĩkũ ĩno. Rĩu ona andũ acio nja nĩ mokaga kwĩrorera thũngũ, na moka nĩ mokaga makauria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte nyamũ ĩno ĩrekererio ũguo. Rĩu ithuĩ tũgũkĩmera atĩa? No na thengia wa ateti gũkorwo magĩtabania mĩcemanio mĩnene ya kiuteti kiharo-ini gĩkĩ, gũtirĩ na ũmwe wao ũrĩ wacoka na thutha kuona ũrĩa gĩtiganiirio na hihi gũtacũkia makinya ma gũcokeria riri kiharo-ini gĩkĩ. Inspectorate department ndio hiyo umeweka hii. So what next? Wewe Sonko, department ya environment, make it to be clean and make sure that it be clean ever. No na thigari iria ciakoragwo ikiiga ũgitĩri gũkũ nĩguo kũgirĩrĩria andũ gũkorwo makinyamario nĩ imaramari, thikũ ici itikoragwo kuo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ gwĩtigĩra kũingĩra kũhurũka kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kũrĩ andũ matũteithagia gũkũ, thigari icio nĩ ciokaga, at least ona mamona nĩ mameraga mehere na makehera, na ũgakora mũndũ akona famĩlĩ yake nĩ maraikara wega, ũgakora ona ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũraigua ona andũ magĩcera ũguo nĩ tũrona kĩndũ kĩega. No rĩu thaa ici rĩ, andũ nĩ metigagĩra tondũ ona nĩ ithuĩ tũgeragĩrĩria andũ gũtunywo. Kiharo gĩkĩ kĩrĩa kĩanakorwo kĩrĩ gĩa kĩrorerwa gũkũ bũrũri-inĩ gĩtigĩtwo arĩ mũciĩ wa ciana iria ciũrũraga, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ andũ arĩa mokaga kũhurũka gũkũ. Ithaa rĩrĩ matikĩrĩ anini, rĩu tarĩa rĩu nona rĩu mambia gũka nĩ makĩrĩ anini. Kũrĩ hĩndĩ rĩu mokaga gũkũ nginya ona andũ magetigĩra ta arĩa mageraga rĩu gũkũ ũguo, kana andũ maroka gũkũ na ciana ciao, nĩ metigagĩra kanjũ wenyewe gũtirĩ kĩndũ ĩratũteithia, tondũ na rĩu arĩa megũkũ arĩa anene megũkũ no kũrĩa marĩaga, hatirĩ ũndũ ũngĩ mekaga no kũrĩa. Rĩu ona nĩguo tũragia atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ciana ta ici rĩ, street boys ici rĩ, tũngĩhota gũthiĩ gwĩka atĩ kũmwarĩria, matũra nĩ magũtũhũra. Rĩu ũyũ ũrakĩhũrĩrwo kĩna thirikari ĩho, twageria kũrĩa rĩu tũrathiĩ gũteithĩka, gũtirĩ mũndũ ũratũteithia. Rĩu ona customer citũ rĩ, tũkĩmeraga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ nĩ eke atĩa, nĩ acunge thimũ yake. Gũkĩrĩ ũguo Kenya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo gũcokeria riri kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ koretwo kĩriganĩire kũrĩa gĩko gĩkoretwo kĩarahĩte kũndũ gũtiganĩte. Mũrigo mũnene kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi gũtigĩrĩra nĩ yatheria kĩharo gĩkĩ nĩguo gũcokeria riri na ũthaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.